Nĩ kĩambĩrĩria kĩngĩ kaunti-inĩ ya Kiambu thutha wa munini wa ngavana wa kaunti ĩno James Nyoro kũiyũkia ũtongoria ta ngavana wa ihinda thutha wa ngavana Ferdinard Waititu kũgirio gũkinyithia kũgũrũ wabici-inĩ cia kaunti nginyagia rĩrĩa cira wake ũgathikĩrĩrio na ũtuithanio. Nyoro ũrĩa waruta ndũmĩrĩri ya mwĩhoko kũrĩ aikari a Kiambu thutha wa kũgĩa na gĩikaro na mamĩnĩsta kaunti ĩyo nĩatĩtĩrithia atĩ gũtirĩ motungata ma kaunti ma kũrũgama, nawe nĩekũiyũkia ithenya rĩa ngavana kamũira cira wa Waititu ũtuithanĩtio. Mipango ĩrĩa ĩrarĩ ho ongorwo nĩ projects ongorwo nĩ programs maũndũ marĩa mothe mararĩ ho matikũrũgama nĩ megũthiĩ na mbere na nĩ tũgũthiĩ na mbere tũgĩciragia maũndũ marĩa tũkũgarũra, no twĩ haha ũmũthĩ nĩ ũndũ wa kuoya wabici na kuga atĩ gũtirĩ vacuum ĩgũkorwo ĩkuo tondũ ũguo nĩguo constitution yugĩte. Oho akiuga nĩ egũtabania mogarũrũku matiganĩte nĩguo ũruti wa wĩra kaunti-inĩ ndũkahotome, arĩ nĩ hamwe na kũgacĩrithia mĩcara ya aruti a wĩra a kaunti ĩrĩa kũratuĩka nĩ ĩkoretwo ĩgĩcerithĩrio. Temperature ciambe icoke thĩ, ũteti wambe ucoke thĩ, mbara icoke thĩ nĩgetha tũhote kũhe andũ a Kiambu kĩrĩa twamerĩire. Shukuru kwa yale koti imeweza kufanya leo ya kwamba wale ambao ni wafisadi waweze kukaa kando, ndiposa wachunguzwe na kesi ikiamuliwa wataweza kurudi kwa ofisi. Leo nimefurahi juu ya koti vile imeamua kuachilia governor na hiyo board, although hatujafurahia, si mingi sana, hiyo ni kidogo kwake kulingana na yale mazaibu amekuwa akifanya Kiambu County. Ndũmĩrĩri yake ĩgĩũka mathaa manini thutha wa ngavana Waititu hamwe na kenda angĩ arĩa thitanganĩirio nao kurekio nĩ igoti na mbundi itiganĩte. Waititu akĩrekio na mbundi ya ciringi mirioni 30 kana kĩndũ kĩa mũigano ta ũcio, kana ciringi mirioni 15 mbeca baribari. All accused persons will deposit their travel documents with the court to minimize the risk of accused traveling out of this court's jurisdiction without the leave of the court. They must not contact witnesses or in any way interfere with exhibits or any evidence. Mũkana mũnene wa kurekio arĩ kwa gwĩkinya mawabici-inĩ mao nĩguo matigathoge cira ũcio na njĩra ya kũguoyohia aira. Nginyagia rĩu Waititu na mutumia wake hamwe na amwe arĩa mathitanganĩirio mekũrara njera-inĩ cia industrial area na Rang'ata Women's Prison thutha wa kũremwo kũrĩha mbundi. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi.